Arariro inoke onake. Gutirari kwega. Let me tell you. That like gwire. Ugikona muihoro hari uragera non sizire. Nawe wewe nawe. Tiga kuga ati we mutungu. Ati nie ndige kuone mai. Ati riri tiga kuga ati kwena mareru ni okwenyitirira. Daneti araikirire nayo beo njithira iga. Yeah, asomoka. A good number. Walk out. Jo. Maraumirio wara arega barogire must go. Maroga kwa Samarieri, right? No must go. You see, like gwire. Onego kore mtware kidogo andu makirekirete DJ githaka rwimbo andu makianjie kuina. Let me tell you. Andu yarakaru. Ugikona handu hena kihukanio ri. Nawe ugathie. Teteherera. Na nĩ tondũ mathadira gutira makiuga mauga mutitimurano haha. Oh no ni atiriri ungikona handu hena handu hena kimuniko ri kieherere agikuru ni party wa muniko ucio ri tiga kuingiria thina wao kwehocia ho tiga kwehocia ho tiga but again of course but it's for selfish gains no rureke gwire agikoro he kindu gicenjetie ni political terrain kana uria uteti ukoretwo uhana andu ndigusine maregete kuku beo je bila raigire next Sunday kama kawaida ni maradhi. Let me tell you, politicians should know tio marara ni for you. Beo je ni metikirite now enough is enough. Na the only person who ka honoka ni mundu kuyohithani na beo je eki uria marenda ni tondu no Raila ni amenyerete tondu oka andu but mahija bacio ni matuko bacio ni mahitugire mahinda ndirakwira turathwo ni ciana ciria cirangire na ciracirwo na kibakiri nicio ireuga riu nicio ciebara itio Raila na kumbere yo itio ete ni aroire wi na ciana icio ri itio ni atumire ate kugera democracy thini wa itena riothe ria kibakiri ciana ici thari njugi tondu mundu aciairwo tu ri kibaki akiuma 2013 ri ciana icio ri cina less 13 years kugu ciana icio kugimara hindi ya uhuru ndugiuka kumathakira uteti uria wa mathakagira ito mahinda ni macenjetie ni ndaka ndoni ndiga we haithuru ketwirorere ati mwarikirie kanitha thaa 4 kandi serious no rure no na kio twendaga mundu wa wiyuri atiriri 20 million na kanitha ni kiki na bata ona kiringira thani ruira ne 14 I do it ne ogifao mundu aigo wika balance tondu you see okay uri atiriri ukaigira kafiro yes na kana ukaigira riri tumeze gata ina guthima kilo bele kilo ituire riu ina nyamu ino ratiri ukaigira ratiri mono ukaiga kanitha mono besa mono tingi magethura kanitha prisi kanitha ina besa gukira irio raheo ni muteti true yeah tondu aciriko no ngikimera ni guthukire biu kira mundu kena ngirire na wina igiri ungigimete ngiri o sadiri ungigimete ngiri sadiri kana ngiri rucini na ngiri inyanya Oingai maundu ma weekend ni juni maingi me gatheti-ini cia umuthi ni tukumamurika hare thini wa star 317 hash ni tugukurengereria kimanjika korwo wi muhotani ni gwikira gatagati ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure between box number 1 to box number 6 gathanduku ogothe ugacagura gakorwo kena cekeri na ni cinya ciringi 500 tugakorwo na ahotani na thini wa tabarire eno oikereka tugakorwo tugikinengeria muhotani kimanjika giake ore tugagithie na mbere irikana ni ciringi gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 no gaicagura between box number 1 to box number 6 oh yes hotani yana mundu hota gokiona kimenyeka giake ruci oh yes eni amene kwaura andu on kienda andu matukire mihuko ya tokorwo ina mahoro mihi leo breno igire ginya mihuko riu twaho ginya thi mihuko ni uraga mihuko eni tondu ici ngai akinya umagaru wa matuko macio mothe munco na hwaini imagine riu atero muruga kwina ndoro no ira muruga kwina rukungu rufiri ngari urathambagia gacoko urathambagia hakwi maita matata mundu ine ngari yako hituka ona ngari ukite kogera kiambe hituke ni rukungu thaici no ugire kiambe hituke ni mai kana ndoro I know na icio nicio imera different seasons
Na Breno ko ya kimbera kinene. Oh, ni guthianga. Okay. Ni kura bradi to. Ko kure bradi. Iso mora to furana. Ere watiro ndoge. Ere uri ko ja ndo taithwere. Miaka no go ithu twakere mbere ya Kibaki. Ithu na sana githoma na kigithoma. Riu bara ke arari go ta wito ke ga. Riu ithue moto na shoal. Riu ya to guthoma, ti guthoma na kia Kibaki. Aya ni guciarwo hindi ya Kibaki. Imagine. Gukira andu mateithikire na githomo ta Simon nake. Nĩathomire na Kibaki. Nĩathomire Simon ari mbere kidogo. Nĩ marahukite? No Charles thaba. Acio andũ metoro muthi. Ariga good morning Kenya diaspora. You look wow. Thank you. Looking great guys. Gũkũ ithete Ithecete. Nĩahitia ithecete biũ. Gwadi mwarahũre governor wa Murang'a Irungu Kang'ara. Thank you mũno makĩria Charles thaba. Ndona mũndũ gwĩtwo Danwandu onake nĩarahũkĩte mĩtambo-inĩ. Aroiga atĩa Danwandu acha nĩ kuona tena. Aroiga atĩrĩrĩ. Ngatho kũrĩ mwene Nyaga nĩ mbura ya kĩmera kabisa. Mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Hector onake ndĩramwona. Nĩ ha mũtambo-inĩ. Aroiga kuma Kĩamũngi Gaturi Kĩamũrĩ Gaturi gũkũ gũtirĩ mboco nange. Gĩthiria no nina ũnjarahũrĩre mami witũ nyendete Jane Muthoni wa Macharia wa Wokabi mugena wiki ndathime na Mĩrĩ Hector ndio kwario kamenya tutinara ni onako ni gwitũ kĩundi ndigũndai ũkanjĩra kana nĩ kũraurire hwaĩ kana gũtinda kwagu no wae kona mbura Murang'a ndakiugage nigetha tukamenya kana nĩ kũraurire kana gũtinaura Amos Kanyũrwe Bahati nĩ akũgeithia na Eric Batika ndagĩkũgeithia na Ivasha na mũndũ gwĩtwo David Mwangi engineer Njoroge makanika kaimenyie kũrĩa Thika Ejua Kalithika twĩ hamwe ci wa Jabi-inĩ nake agĩkũgeithia na mũndũ gwĩtwo Dr. Hook akaiga tũgeithĩke mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara na akĩgeithia mũndũ gwĩtwo Jacinta Kimuma Masalimike sana Jasanira. Yes. Oh yes, ugo nugo wetarie. Mũndũ gwĩtwo Kimani wa Kimani is in the building. Kimani haha kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru. Oh yes. Na ndĩrakwĩra onako Omunyoro nĩ athiĩte Kajiado. Omunyoro nĩ opposition. Officially. Official. It's official. It's declared. Omunyoro na araugire kĩrĩa nĩ nyendi. Ndo. Bomas of Kenya. Gai mwathani. Nĩ gĩtoko tũrĩendi. Nĩ thiũ. Nĩ thiũ. Ade ndakora kibande gĩakwa twanjia gũkĩra nyina kake andĩkĩtwo roni. Season ĩno twetiria. Araugire cabinet nĩ approve kwendio kwa Bomas of Kenya. Oh my God. Na mĩgũnda ya njera. Koguo njera atĩ nĩ gũthamio rĩu cienda gũthama. Itwarwo kũ? Ndora kũrĩa Kilifi na kumuica. Tũratheriana. Kimetemenya nĩ kũgũkua mũndũ. Tũratheriana basi.
ngatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyitwo ni rori ngine tariki 10 mweri no wa 3 mwaka ni 2025 thiini wa tabarira ya rekira thatu thiini wa ikereka ria njuki muhunga ilwa inyume mitambo-ini thengi muno makiria nyina wake ari ndo no arahuka na urakinjira ni ndagejwe ni mwarimu mushira wa kuria kirogoya mitambo-ini muno makiria thengi mwarimu mushira ni ndakuona ni ndakena kuigua ri mitambo-ini undu umwe na mikawa ya mukawa wa Express Kirogoya ndaigwa mwe Kameme TV na shukuru sana asanteni sana thengi muno mire hekta no ajira mbura ni nyinge muno ati ruma ebe no guiteka maraitika ndugika mubango manginyire manari kongethe gore vere matatu Eric Matika na kuona tena asante sana mundu gutwe konyo thoko ya Kayole leo umelala kidogo na urakinjire mitambo-ini kuba kule mwena wa Kayole kuheana tiuru no besha iria ateti maheanaga kanitha-ini compared to mushara wao he maundu kana he mathabu mataingiranaga nigiagikorwo ni muhothi uguo moigaga cikianagirirwo niki na by the way cia kwaitire cianirwo ndimenyaga managira niki thengi muno githua kaino wa kamacaria ni tondu no akinyanurga brand nyingi muno makiria reke tombe tuthie hakimani wa kimani rocine rwegana nigetha tukimenya naguo kuria na ikuru ni kureta kana eregeire mae mahio karibu sana ndakera muno oya nikujeta thiini wa studio cia Kameme TV ngeithie mwiroreri wa Kameme kuria guothe ari thiini wa itoka citu cia Kenya na nginya nja wa itoka cia bururi kuria gwitu na ikuru ni kuhoreru na no ta turamenyete tondu deputy governor gwitwo Mr Cones bwana Cones ni akorirwo hingura Lions Garden nera korwe handitwo nyeki njega miti miega nera rigicurio na miti miega ngakiona irari a timely gesture ya gukorwo tugieterera mbura tondu ndakiona guku kwanyu nakuo ikiurite biu yo na gwiciria next time ngioka ngoka na gambut na kamwendia njwa tiri ndungi nginya ukaithaite wega niguo ni tondu ni mbura ni biu no ngwiciria ni omweretagia nigetha ithambie tauni riu ni guthambia riu tauni ni kwaga tukihobu gutire na kundu kuhinganite niguo no ninge yathi uguo thiko ithatu andu ni mekwaga kugera kamwanjie kumarugia na tutaru igwa tutaru turia twambia kuria ndonire mauga ni muko invest na tutaru na ntwagikorwo na International Women's Day thatande na ndauga tondu no ngicereirwo hanini ri ndauga ni ngutambura atumia atatu ndambure mundu gwitwo Nancy Gathungu na mundu gwitwo Margaret Nyakango aratumia acio eri ni mekite bururi uyu witu undu wa bata muno ni gukorwo control wa budget no rio nge mwena rio nge wa gukitigirira maundu maria mabange ma bururi ni mathondeke wega ntuko tukiona mamwe ma macio thiini wa ngatheti-ini citu kabisa tondu ni andu a bata na oho ngitambure ona maitu monjiari kabisa nice one thank you muno makiria asante ni andu agoro makimenye tigane nginya ciaritu tutingire ha turi muthenya kabisa tuthie thiini wa ngatheti tondu na kwina maundu maingi muno makiria niguo na tobina gatheti ya People Daily aya tuthie mukwa mwaginya gatheti ya People Daily na nigetha tukimenya maria mekireirwo orito na njira njaya na tutanathisia TSC etekera twambe tuhutie ici cia kanitha Gen Z ndiraigwa maroigire ni Occupy kanitha Gen Z Occupy the church in protest against Ruto money na retono ndona nditambrukitio wega karatathi kana bainya cia maria matinda muthenya wa ira guku mucie wa Nairobi na tugakirwa ati thutha wa ngirimiti irakorirwo ikianirwo gatagatĩ ka Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto president abirie mutugo uria wake wa kuheana mbeca no agithii na mbere na guciheana guku Nairobi aratigire gukihea arokire na kimanjika kana areranĩire kĩmanjĩka kĩa ciringi cia kinya mirioni 120 na arakĩamba kuga ekũneana 20 mbere nĩ kanitha ũrĩa wa Jesus Winner Ministry ũrĩa ũtongoragio nĩ pastor gwĩtwo Pastor Bishop Mwai ũrĩa nake wakorirwo akĩgomana na matũkũya ma Gen Zs arĩa makorirwo makĩgomera thimũ yake na messages cirakinya 5,000 ona arauga line yake ya sim card ndegũkorwo akĩmĩhũthĩra tondu nĩ kĩnjamirwo nĩ Gen Zs na kwĩra nĩamĩigire kando na toguo wiki ũguo akĩgweta marakiuga nĩ Occupy Jesus Winner Ministry kũrĩa thĩinĩ wa kanitha wake na nyanake iragĩkorwo ikĩgomana na matũkũ ya maborithi arĩa makoretwo makĩiga ũgitĩri na thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Jesus Winner Ministry ndirakĩmenya tũgũrora nako tondu nĩrakĩonire ona president
muthenya wa ira no arathire na mbere na gukinyiriria ati wende kwaga kuheana mbeca we ni ariheanaga mbeca araugire angikorwo mbeca irathie kwi mwathanire o ta uria mundu gwitwo Pastor Mwai arakiugire no ni kurari na gikundi kia atongoria a kanitha ni makorirwo makiuga ni metikagirio kwamukira mbeca kuma kuri ateti tondu ateti mokaga kanitha nigetha mamukire nourishment ya kiroho ona magiaka kanitha ici na korwo ni tene taru ndonaga na ninjirika kuigua na muheria kiaria ri he kanitha ici ciakoragwo ci cia Catholic kana iria ikorwo ci cia Catholic niko na thibitari na igakona na cukuru riu mbeca ta ici korwo itumitwo kanitha-ini teyo ri ni gukorwo ikiguna andu na igakorwo ikiguna okoni ciana iria irathomera kuu okoni arwaru aria marathomera thibitari ciao no ici ciakeneano gikuyu atiriri na ndahititie na ni ndigaga uria gikuyu haria gikuyu ikaraga gwĩci ikaraga karungu ka muti uguo ta Elija ndo Elija turagwo ni ikarite rungu rwa etogwo mwethia-ini hindi ya matuko mathina makeingihire ma muthamaki Ahabu riu gikuyu ici ni ikaraga kamuti-ini ta kau uguo ndika ni mugumo kana muturi kwa ari popular kana ni mukurwe haria haitu niguo kana mutamayo kana mutamayo augire atiriri ndithuire mumioni ta mumiandiriri mbeca ici cirehagira thina kwaniriro niguo tondu ratangatha ciake korwo cikagio kiondo ikireirwo korwo ire ceki ya milioni 20 aikie hau ri iyo ni thiri yake na Ngai gutire mundu ungikamenya kwi mbeca ta icio ineanitwo no riu akenya mararora kimanjika kia mbeca iria iraikio kiondo kia muhothi magacoka makaririkana mokire kanitha mundu anyuire tumai tuhiu rucini agiuka kanitha na ti kwihinga hingite ndari kindu angikia thiini wa kanua gake ndari kindu kingiingira thiini wa mukonyo kimuhe urugari wa muthenya ucio na mbeca icio ndaukerwo raini akinengerwo matano nikio marauga atiriri ni heo no ihithitwo kana igicokio iria yacokio ni ici cia kwanirira tondu yo ndironeka ti donation ya kiambio no ici woka tondu taru wetho ni uhothaga ri no ngotinda ukira muhunjia na pastor amenya ndaikia ndaneana kina mundu athiaga na ni mutugo wa kanitha citu ciothe nire mwandu mathiaga manyitite uguo magaikia nowe na Ngai waku wikiria mwacenjania na kanitha ingĩ ona ikoragwo ciina tunyamu tutume muno uraiki uguo karithi gutumururo baadaye niguo na ona aria maritumura matiremenya kana maina wake humo wikiri ici kana kimani wake mani wikiri ici marikora ngiri ngomba ta 50 makoria heka tucereirwo no muthi no cio gukite makaje rukorwa ni ageni ari kuma makanitha no ici iratangathwo itari nginya irakinya irandirirwo ri niki irandirirwo ki igatigwo nginya ingi ciethire na igatigwo ciethire na igatigira andu kanitha-ini mathina no gakora haria atongoria angi a kanitha marauga atiriri ni tukoragwo tucihoete mbere uguo ikirehwo ni tukoragwo twiritwo ciguka cigana na igutigara cigana na riu ri tondu makomeritwo ri tutina thina niguo muingi ungi rabatara gutinda ukimenya nicio keikireirwo tondu taru hando na maroiga atiriri you see the problem ndiroka ti tondu wa kuheana iroka ni tondu wa kuheana ni tari ri kimani we tondu muciari gwaku niguo ni tothie gwaku uge gutire mutu wa ngima ucoke uthie au ha neighbor umunengere 5,000 ni kunyururia family yako kile tume mutumia ucio age kwa haindo acoke kwa urike hamerigo na thie ni akwirite ikarai no cio kana agithie kwa neighbor agikaraga kuo tondu kuongerehaga ugatwara mutuku you see tondu muroiga atiriri thina na ndroko horo ige kuheana mbeu njithi mena thina ni tondu ure thikari ikoretwo ikihuthira mbeca ni tondu muroiga nitiganiirie maundu ma bata ma bururi tohoro wigie SHIF shield ni tondu mathina maria mekuria kwa urigitani no maingi muno makiria koguo ri andu matirarega uheane mbeca no ni marenda kumenya mbeca ici ni ici cia SHA uraheana kana ni iriku tondu no maragicoka makauga atiriri abo thondeke economy ya bururi yagire tondu tugithia mujengo tugathukuma ciringi cinyiheire 500 ugakora no cio iregura mutu no cio iregura thukuma no cio iregura karia na gacukari karabatara thiini wa nyumba na muturire ni ugiire goro muno ugakora maundu macio ni marehire urugari gwata muno hari mbeu ino njithi tondu matire mawira matire gwa kuhuruka ucoke hindi ria mathie kanitha kwamukira mugate wa kiroho ni horoka kumanyururiria na mbeca cia kinya kimanjiko giki gia kinya milioni cia kinya 20 na igatigwo na pledge ya milioni ingi 100 na ndona thina rugano ru ni kuri na kwa kuiganira ni ndona
andu nimathite na mbere na gutetia agreement ya Raila Odinga na President William Ruto. Na former deputy president Rigathi Gachagua aroiga ino ni ngunyaniro ya kirathi kia iguru muno makiri. Aroiga it is a betrayal to Kenyans. Yarauga maundu macio mararekirie kuona ngeithi cio irathekirie kugeithanio tiguo turehokete, especially Gen Z ni marauga atiriri ati gutingetuika ikuo ciao ciri andu marirugarugagira mbirira-ini ciao makiuga ni kunyitithania ciama cia uteti kiria kirathana kia UDA na kia Raila Amolo Odinga kia ODM. Na ndona mundu gwitu Kalonzo Musyoka thini wa rugano ru twekaratathi kana bainya rugano ru ni maroiga ati mwena mundu gwitwo wa Eugene Wamalwa ni maroiga ati na Raila Odinga akorwa kieherera mwena wa mung'ethaniro kana na akorwa githii na mbere na kunyita William Ruto baru. Maroiga Ruto would still not secure re-election. Maroiga ona maroiga gutire mundu ngiteithia mundu gwitwo Ruto ugucoka giturwa-ini mwaka wa 2027. Yate ona manyitane nao kana gutire ngwataniro igukorwo ikinengera Ruto mweke wa keri wa gukorwo agitongoria bururi uyu witu wa Kenya. Amu ni marakiuga ni mehotorete muno ogwa gweta mundu gwitwo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa ona Rigathi wa Gachagua, na ni maragicoka na makigweta ona mundu gwitwo Matiang'i no mamwetereire na mundu gwitwo Wamalwa haria marakiuga atiriri ona munyitane nao kana nao mutirono Kenya mena ithuĩ thĩinĩ wa opposition na tutigukorwo tukimalet down uriguo mundu gwitwo Raila Amolo Odinga aratuika aramaletire down. Oya tugitie na ndeto turona William Ruto yakorirwo agitetera muno ndeto yegemainie na economy aruga ati bururi nduthiite uru na arakiuga ati inflation ni shokete thi no tareke tucoke thini haya Nyakang'o karatathi kana namba igire tombe turikanie na Gachagua haria kianda karatathi kana namba igire haria kianda ndirona Gachagua now accuses Ruto of plans to split Mount Kenya communities na maroiga kana former deputy president Rigathi Gachagua neteaneirie agreement irekaniririo gatagati ka William Ruto na Raila Odinga ni toru akoretwo kiuga arakorirwo kiuga nginya thini wa kuria KCC niho mararie ati riu ukabira no wakinya mwisho ona aramwita tribal master riu mundu retwo Gachagua ni oreta riu Ruto areta Ruto tribal master na akauga atiriri ati ni atige kuga ni Akenya aracokaniriria amune Akenya aracokaniriria dicita kabira iria ingi hari Mount Kenya against Mount Kenya aria angi macokaniririo mang'ethere ruriri ruria ruikara thiini wa na ndiagwire tuge matung'ethere niguo ithui turari uguo turari no riu hari hende wiragwo hende itheru na kahende ki kahende meruka riu hatire bata utira tukerangire refaini ha ni haria ngwiciria niho maratinda magithing'iriria atiriri ati ni 41 against 1 makabira maria mangi 20 na 41 manyitane na Mount Kenya etigwo eja na agathi na mbere akiugaga atiriri ati ona gugithiaga uguo migunda ya muingi no kuyuera yo na akaheana muhano wa mugunda wa Jera prison land akauga ni guthio thiete agacoka ho akauga ona mugunda uria mugiakite Bomas of Kenya ona gu ati ni mwendie araugira Bomas of Kenya ni nyendie na gwiciria riu ni uhoro wigia andu aya magikaga uthuthuria tukorwo tugikimenya indo cia muingi ni iriku irikitie guthie na iriku itagithiete ni toruga Gachagua arakorirwo akiuga atiriri ni kwari giikaro giikaritwo kuria ni ma minister we ni areganire nakio na akiuga ndangireka undu ta uyu ukorwo kihaneka no tondu ati ni ikirio njari maundu maya no makorirwo riu akauga ni meguthie na mbere na we agakorwo akiuga atiriri ndagitikira kuri na ikuo iria ikoretwo igithie na mbere extrajudicial killings ni horo wa kunyitwo migwate abductions akauga ugithiaga na mbere gutire hindi muingi wa bururi wa Kenya ugakorwo ukinyita baru ngwataniro ya Raila Amolo Odinga na William Ruto na ni megukorwo makimaikia nja mwaka wa 2027 wa Kenya na ndona ni maokire na uniform ndona mena uniform hau marari kuria mwena wa Kajiado marari kuria Kajiado ni kanitha uretwo kora service foundation fellowship nikuo mundu gwitwo Kalonzo Musyoka arari nake mundu gwitwo Gachagua ndarakire mwena uria wa Kitengera na buto nene muno makitheke tobe tuthie mwena ungi no tuthie mwena ungi ni tubure Kenya Nyakang'o hau Nyakang'o haha rugongo nake arauga atiri
counties cirahuthira mbeca uria irenda no ti uria mibango ya controller of budget ikoretwo ehana na akauga county cia kinya 16 peke yake hari 17 ni icio ikoretwo 16 of them marahuthiria beyond approved expenditures iria mubangite magakorwo makihuthira makiria makuga ni mekuhuthira milioni ta 10 makahuthira kibao 11 kana amatihuthira tupesa tunini ugurasiria mari thaisi ni guthie muka budget milioni 9 ka bilioni 9 mukahuthira bilioni 9 turuma 8 thau nako akiheana examples thau akauga kuria Bungoma makoretwo mabudgetete mekuhuthira bilioni 4 turuma 7 makahuthira bilioni 5 turuma 1 okorwo ni Homa Bay ikahuthira bilioni 4 turuma 3 na mabangite kuhuthira bilioni 4 turuma 5 okorwo ni Kilifi mako mahuthirite bilioni 6 turuma 1 na mubango wari mahuthire bilioni 5 turuma 1 mathia mongereirio kuongerera na mbeca ici mundu gwetwo Nyakango iria approve aya makoretwo makiongerera mbeca iguru na noguo igane county yaku ciothe county nyingi muno makiria na mundu gwetwo Nyakango ne aronania kwa kuiganira na mutugo uyu ni tondu ni kuonania mbeca cia muingi ikoretwo ikihuthirwo uria kwagi na kwa kimena atiri ni tutuwe county ni munganagia revenue ni murihagia magoti ni murihagia kiria kingi no mbeca ici mutiegwo ni kucihuthira mutambite gucikia fegi kuringana na watho nigetha account iyo mugacoka mugaci requisite mugacitia through office ya controller of budget na nikuratwika atiriri ona account nyingi ri cikoretwo igibanga ciabanga gwaka mwaka wa muthemba mona maka divert mbeca icio igathie maundu-ini mangi na akorwo akiuga atiriri account nyingi ni ikoretwo ikihuthira excuse ya pending bills makauga mena mathire maguo no ko makereha no mathire macio mundu gwetwo Margaret Nyakango eka uthuthuria wake agakora pending bills no irathie na mbere na kuingiha uguo itirathie mbeca iria ci rakorwo irongoreirio guthie kuriha mathire macio citirakorwo ikimariha na akio ukire county itakoretwo cina mutugo uyu wa guthie mugaru na kiria mahitukirio na akiuga kuri andu kwina how many counties 7 devolved counties iri koretwo igiathikira control of budget Nairobi no konde aruta wira nemo yacio nemo yacio na kuri Lamu ri ni kuratwika mbeca ni murahuthira kuringana na controller of mutaratara uria muigane watho wa controller of budget na nä ndeto å ngä gä tambia karatathi-inä ka namba igä makiria na ndärenda twambe tå coke harä a rä u tå gä coke ndeto-inä ingä cia må ndå gwätwo Raila Odinga tå gä thiä na mbere no twarä gwä tå kä ra Facebook nä Kameme TV Kenya kå rä a kwa Kameme TV Kenya ngwä raga kwaranĩria nĩ kwenda na atigo gĩtua cire mũndũ wa bata mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩra kiumia gakwendithĩria kiumia gĩa kĩrathimo na ndĩrĩkĩrĩo hau no yagũrĩrĩkanie ndĩ na mbeca no twambĩrĩrie wiki na njĩra ya mbeca na nĩ gwĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria *317# *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũrabatara gũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ nĩgetha ngorwo gĩkũnengereria mbeca no ukorwo ugikihotana kuma ciringi 500 ni *317# gatagati ga ciringi 70 na 1000 kira gatagati ga ciringi 70 na 1000 cagura box emwe hari icio ithathatũ na nigetha ukorwo ukihotanira kimanjika kigikinya 500 tamerithitie cio ngwiraga ndakiri atiga gukihanda. Aya tũgĩthiĩ na mbere na tũramũrĩka marĩa mekĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ reke tũcoke karatathi-inĩ ka namba ĩmwe tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Raila heckling Kisii after dismissing Matiang'i's dream. Karatathi ka namba 5 nĩ karatũmenyithia ũrĩa kũrathire na mbere gĩikaro kĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ aragĩkinyĩtie nĩ mũbira ũrarĩ kuo kũrĩa mwena wa Gĩthii kũrĩa mwena wa Gĩthii na magakome na gavana wa gũkũ kwanyu Nairobi gwĩtwo gavana Sakaja Raila aragĩthiĩ ta mũtugo ũrĩa akĩmenyerete kũingĩra haya na no amenya kũrĩa nĩ Nyanza yaũndie gakira nimekuja kũrĩa aragĩthire arageithio na ngeithi atarĩka kũgeithio nacio tondũ nĩ akorirwo akĩrwo Ruto must go Raila must go icio nĩcio ngeithi iria irakoretwo ciĩrĩera-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩwanja gĩa Kisii rĩrĩa Raila Odinga marakĩingĩrĩra na mũndũ gwĩtwo Johnson Sakaja nĩ thutha wa gũkorwo hau kabere nĩ arakoretwo anyũrũrĩtie kũrũgama kwa presidential kwa mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i
gukorwa akirugama giturwa gia president akorwa akiuga atiriri githi muri andu anini muno mutingihota kuihuria gikafu gia kurugamia mutongoria wa bururi gwekorwo gikiriga kai matiangi atakire na hinya akorwa akimo na tuthini wa karatathi kana baithano gatheti ya People Daily hare karatathi kana baithano ni hondo na ndeto no ikireirwo na njira ndaya muno makiria na aranyuriria mundu gwitwo Fred Kengo Matiangi aracoka ningi araikiranira ngirimiti na William Ruto uhoro ucio uraikira mbeu njithe matukuya tondu marona mbica ĩ harĩa makĩonanio moete ite na igũrũ magĩcithararia kũrĩa kĩwanja kĩa Gusii Stadium hĩndĩ ĩrĩa mũbira ũrarĩ kuo wa timu ĩgwĩtwo Shabana FC nĩ agĩbocire kwaria kwanza ari chief guest no arari mugeni wa gitio no ni ati ari ingi matira mũthikĩria na aragĩgeria kũmera ithuĩ nĩ kũnyitithania tũrakinyitithania bũrũri wothe wa Kenya handũ wa Roma mutige kuona ta twakinyitana na William Ruto twehia na hau rũgongo-rĩ nĩ maratarwo marerwo atĩrĩrĩ karatathi kana mboro inya hau rũgongo-rĩ ithano hau rũgongo karoiga use forum to chart 2027 plan mbeũ njĩthĩ nĩ ĩracemanĩtie nĩ kũrĩa Uhuru Park na ĩrakorwo ĩgĩcira maũndũ ma bata mũno marangenia mũno tondũ makorirwo makiuga ũrĩa o megũkorwo makĩjoini ciama cia ũteti ona ũrĩa mo mangĩhota gũkorwo magĩthagathaga na magĩthugunda ciama ciao kana ciama igũkorwo ciĩ youth friendly kũrĩa matarĩragwo we ndũrĩ na mũtumia we ndũrĩ na ciana we ndũngĩhota ũndũ we gũtirĩ gĩtĩ ũngĩrũgama magĩkorwo makiuga nĩ megwĩthagathaga na njĩra njega na magakorwo makĩũrania ciũria maracemanĩtie mbeũ njĩthĩ maumĩte kũndũ na kũndũ ndĩrona kuma Kenyatta University, Moi University maracemanĩtie Uhuru Park magakorwo makiuga nĩ tũgwĩthagathaga na nĩ tũkũhũthĩra artificial intelligence na maũndũ marĩa mangĩ me at our disposal gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa register ta aikia a kura nĩ twoya ibandĩ na tweharĩrĩria nĩ ũndũ wa methagathaga ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 hau nĩ marekia rĩu nĩ tũthiĩ haha he karatathi ka namba 6 na rĩtwa no ĩtambũkĩte karatathi ka namba 1 nĩ tondũ TSC ĩrenda birioni 3.4 nĩgetha arutani marakoirwo makĩona njĩra ta interns makorwo magĩkĩheo wĩra wa permanent magatuĩka nĩ megũkĩandĩkwo matuĩke permanent and pensionable na ugatuĩka nĩ kũrabatara bilioni cirakinya bilioni icio 30 nicio irabatara nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩrũgamĩrĩrwo ugatuĩka atĩrĩrĩ out of arutani 46,000 no arutani peke yake 21,550 arĩa megũkorwo thĩinĩ wa junior secondary school na 4,000 arĩa marĩ thĩinĩ wa primary moirwo wĩra thĩinĩ wa February ya 2023 na angĩ 18,000 a junior secondary school nĩ interns na 2,000 a primary school marehirwo thĩinĩ wa wĩra September ya 2023 gatuĩka mbeca iria makoretwo nacio nĩ marakorwo makĩhoya kĩgĩna kĩingaingĩ through supplementary budget makorwo magĩtia 30.4 billion kũringana na document ĩrĩa ĩrapresentirwo nĩ CS wa gĩthomo gwĩtwo Mr. Ogamba akorwo akiuga atĩrĩrĩ mbeca nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria health cover ya arutani amu rũhonge rũu rwa ũrutani nĩ rwaingĩrire thĩinĩ wa ngirimiti na andũ megwĩtwo Minet medical insurance brokers nigetha makorwo makĩrũgamĩrĩra ũhoro wa insurance ya arimũ acio na nĩ ndeto njega ĩno tondũ andũ makĩona mawĩra rĩ nĩguo tũrenda tondũ rĩu andũ kĩrĩa marenda kuona mbeca ikĩhũthĩka wega na ona korwo ciahũthĩka kwandĩka arutani gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩkĩo wonire mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki agĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩ gũtuĩka mũndũ mũthomu rĩ ndathikaga o ũguo bure ndathikagĩra watho kĩrimũ na ndũngĩmũtua ngombo gĩthomo nĩkĩo gĩtũigananagia ithuothe ona igua tũkĩrĩ nĩkĩo gĩatũma tũthiĩ na PhD koguo akorwo andũ othe mena PhD gũtirĩ mũndũ president arangiuga atĩ ena PhD ndangĩrona tarĩ we o wiki ndangĩrona tarĩ achievement kungĩrĩ na andũ aingĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation right na ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 1 kararia ũhoro wĩgiĩ pulpit arrogance
na tugakirwo rire mamilioni ma Kenya marathie na mbere na kugirika na kugereria kuhurana na high cost of living president no athiete na mbere na kunengera na mbeca turerwo splashed 140 million on churches in just a week wiki imwe tu wiki imwe nera hani ciringi wa milioni 140 na ngwĩcia mũthuri ũyũ akĩrĩ na mbeca nacio ndiũ kana mũcara wake uko wĩ mbeca cigana wa president ni ũramũhotithia gũkorwo akĩheana mbeca ona ndakuhĩrĩirie mbeca ici na ndagĩkuhĩrĩria tondũ rĩu rĩ ka mũndũ atuĩka president nĩ aheagwo mbeca kuma kũndũ na kũndũ actually tondũ icio ugire ahetwo nĩ arata turero haro protest erupted in Nairobi yesterday na ndona mbica njega muno makĩria hau gathĩti ya The Standard Simon gathĩti ya The Standard na ndona mbica njega muno makĩria ya ũrĩa barabara irakĩhandaga na ũrĩa mĩaki mũrakĩtie nginya mĩaki kũrĩa barabara mũkahinga barabara kũrĩa gũthiĩ Committee Road yuthi kana mbeũ njĩthĩ ikiuga kũrĩa kwa Bishop Mwai kanitha ndũkũingĩrwo mambe merwo milioni 20 nĩ turabreakirwo down ũrĩa 140 million cigĩka nĩguo turerwo ciringi milioni 140 rĩ no irĩhĩre capitation arutwo 3,296 nĩguo mwaka mũgima rungu rwa free day secondary education nĩguo na turerwo capitation ino ĩkorwo ya ciringi 22,000 o harĩ o mũrutwo ũmwe harĩ o mwana mbeca ici 140 million no ciake kilomita ya barabara mũgwanja nĩguo na ino tukihũthĩra ciringi kĩbaũ per kilometer milioni kĩbaũ o kilomita 20 million per kilometer na tũgatogwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ mbeca ici 140 million rĩ cingĩneanwo ĩrĩ mĩcara ya nurses rĩ ũkĩandĩka nurses no ciandĩke nurses 194 igana rĩa o nurse o ũmwe akorwo agĩthũkũma ciringi 60,000 o mweri na tukerwo no turatia tukĩgotie na irathi turerwo ciringi milioni 140 rĩ no ciake 40 classrooms na ciĩna goro mũno tondũ irakwo at the tune of 3.5 million o kĩrathi koguo yani kĩrathi irathi cia itonga ona no twake irathi igĩrĩ handũ ha 3.5 million no tũgĩake kĩrathi ta 80 that is it aiko nĩ gwaka 40 na thogora ũyũ rĩ ngwĩcia na thogora wa 1.2 1.6 rĩ nĩtũgwaka irathi 80 na ũgatuĩka atĩrĩrĩ mbeca ici 140 million athuri na atumia arĩa marathiĩ dialysis gũthambio higo no tũkorwo tũgĩthambia makĩria ma andũ 50 andũ 50 actually no atĩrĩrĩ no tũgũre 50 dialysis machines at a cost of 1.2 between 1.2 and 3.3 million koguo nĩ kuga atĩ no tũgũre macini ici rĩu mahũthagĩra 50 macini 50 ũguo nĩ kuga o county no ĩtuĩke equipped na county ithatũ ikorwo ciĩna macini igĩrĩ na county ithatũ ikorwo ciĩna macini igĩrĩ nĩ ciringi tu ũguo nĩguo 140 million cingĩka ona no cihote kũrũgamĩrĩra gĩthomo through bursaries cia arutwo 2,800 o mũrutwo agĩkorwo akĩrĩhĩrwo 50,000 o mwaka 50,000 mwaka kila mwaka no okay construct 100 low cost housing units no citwakĩre nyũmba igana rĩmwe nyũmba ici citarĩ cia goro mũno nyũmba igana rĩmwe nyũmba ĩrahũthĩra 1.4 million ona iratuĩka atĩrĩrĩ nĩ borithi citũ wagĩthiĩ kũhoya wandĩkithia gacira harĩa ũmbi-inĩ rĩ wamera hena mĩitũ ĩna haha ngurumo rĩ makwĩraga aca nĩ tũgũbatara maguta ma ngari nĩ tũrerwo mbeca ici 140 million no ikorwo ikĩgũrĩra borithi citũ ngari 20 hakumakania nĩ atĩrĩrĩ ati no he andu milioni 40 mai imagine water access to 40 million people wakiri uhoro no uthie kuria udiriru mai especially na guku kwaraga muno tondu no kurikana guku tũirwo kogu ikani na guku maratwira tũirwo ati mai maria mekuo tutingenina na guku loitikipi no ure thirikari igithina na guku loitikipi ri mbeceni ri niguo no tukorwo tugikihe andũ milioni 40 mai yani itakuwa no tuhonie Kenya ngima na imagine na mai na mbeca ici ciraheanwo kanitha ni thina na kuheana tondu nani ni heanaga na no nyende kuheo gwĩcia nĩtũkũbatara tũthondeke priority kana kanitha yamũkĩra rĩ igakĩmenyaga ũrĩa kana yambie project ita ici ikamũkĩra igathondeka project tarure kanitha no akorwo no guo rĩ taru kanitha mũndũ gwĩtwo Bishop Mwai
no agiake thibitari agure macini ta ithathatũ agure macini ici cia dialysis ta ithathatũ rĩu kanitha ĩgĩcidonate kwĩ mathibitari gwĩcianĩka nĩ asa mũtaratara ona ndĩkĩambĩrĩria kanitha thibitari ndithondekanire kũu andũ magathiĩ kũu nona macini ici tondũ ici rĩu kũu nĩkuo mbeca irahota gũtwarwo iroka. rĩu mũtikĩ equip some just do something nĩ tũtuĩke aggressive na tũtuĩke creative na innovative harĩa irokera rĩ tugacitegera ho tugeka maũndũ marĩa citarahota handũ gwĩka hatuge itigoke rĩ ireke ciũke no na ithuĩ tũgĩe na mĩtaratara mĩega ya gwĩka maũndũ ta maya kũgerera kanitha ũndũ gũteithia andũ mũingĩ wothe exactly tũthikana mũndũ gwĩtwo MC ũtaronekanaga rĩ atuĩka o rĩmwe nĩ araumĩrire mysterious return of a GMCA ndĩona ndeto ĩno ya karatathi-inĩ ka The Standard nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Dela nĩ wa kũrĩa Dela Ward nĩ wa Dela Ward karatũrĩte kũ mũndũ ũyũ tondũ mĩeri 6 ndarakĩonekaga 6 months na ona rũrĩrĩ rũrũ tirũkenwo na hanini tondũ maroria hau mũndũ angĩnyitwo mĩgwate atĩa bũrũri wake na ndaramenyeka kũrĩa arĩ aratũrĩte kũ rĩu nĩ ũrigitani arakĩamũkĩra na nĩgetha akĩmenyeke ũrĩa agĩtarie tũrerwo atĩ though appearing sober ndaronekaga akĩrĩ na ũru no kũragĩtuĩka he tũmatua tũigana na nĩ magire na itua ambe ateng'erio kũrĩa Nairobi Hospital nĩgetha akorwo agĩkĩrorwo nĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrĩa kĩrĩa atuĩka ahingĩtwo maitho kana akohwo maitho agacoka agĩtiganĩrio kũrĩa banga-inĩ akerwo hapa ndio kwako you are back home gũkũ nĩkuo gwaku na rĩu nĩ marakĩga nginya thirikari ĩkĩrekereria arĩa angĩ makĩnyitĩtwo mĩgwate macibũ nĩ monekanire tondũ gũkũ akiumĩte gũkũ nĩ Wajir kwĩrĩga macibũ macokire kwaria gatũtierirwo kana manyitĩka no president nĩaugĩte ndekuma kũu nginya atigĩrĩre nĩ macoka mũndũ gwĩtwo seneta wa kũrĩa mwena wa Wajir Abdullahi Rebe nĩ arauga nĩ arakorirwo akĩmakio nĩ aronire mũici ũyũ akĩhana tondũ araunire ta mũndũ ũtarĩ na afya njega nĩ ta mũndũ ũtararĩaga kahũna na twakĩrwo marĩgĩtarĩ marathiĩ na mbere na kũmwaccess nĩgetha makĩone ũrĩa agĩkĩhana nĩ kũbatara akĩagĩra atũhe karũgano nĩ kũgũkũ ararĩ mĩeri yakinya 6 rĩu nĩ rũgendo rũnene mũno no nĩ wega acokete arĩ muoyo tũgagĩcokia ngatho kũrĩ Ngai Mũtũmbi tondũ agĩcokete muoyo kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ William Ruto nĩ arakorirwo akĩnengerana ciringi 20 kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Eldoret orĩrĩ mbeũ njĩthĩ marathiĩ na mbere na kũregana na ndeto ĩno na kuonania matiganĩire nĩ ikinya rĩrĩ kanitha-inĩ wa African Inland Church AIC kũrĩa arakorirwo agĩthoma mũthenya wa ira William Ruto nĩ arakorirwo akĩnengerana kĩmathĩka kĩa mirioni 20 na ũguo nĩkĩo tũroka tũgakinya 140 gĩtiguo nĩ tondũ nĩ akinanĩte 20 kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo kũrĩa kwa Mwai acoka amerĩra igana na ira aracoka arakĩnengerana mirioni ingĩ 20 kũrĩa kwa Uasin Gishu na ira muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na maũndũ matarakĩrĩ mega nĩ tondũ rũhonge rwa JSU nĩ rwakorirwo rũgĩkĩhithũkĩra na hamwe na borithi gũkorwo makĩgeria gũkĩgitĩra kanitha wa Mwai na nĩ marekire wega inĩwe nĩ ũru no tũrakĩrwo at least 30 people nĩ marakorirwo makĩikio ngono na kũhĩtia mũno maracoka maragĩthekĩra mwandĩki wa mohoro kuma TV ya Citizen kũrĩa marakorirwo makĩmũtunya kamera na gũtharia kĩrĩa gĩothe ararĩ mwandĩki wa mohoro rĩ orioke nĩ ũru mũno makĩria orioke na we agĩthiĩ gũkava event kũringana na ũrĩa aragĩthiaga na mbere aya ndĩrenda tũguthũke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tondũ ndeto ici cia mbamba ngwenda gũcigwetera oro haha rĩ no twacigwetera no ikĩgwetetwo na no tũgĩcione nginya ngathĩti ya Daily Nation no reke twambe twambĩrĩrie na ndeto ĩno ndĩraigua how e-Citizen owners defied State House na ndeto ĩno ya e-Citizen rĩ okay nĩ tũrarĩ nginya na no mwene kuratuĩka nĩ mũberethi ũmwe tu ambunge nĩ moririe no rũgamagĩrĩra ũhoro ũyũ wa e-Citizen na mbeca cia e-Citizen na nĩ ndorĩtie kĩũria ngoria ambunge itũ nĩ mathondekete mũtaratara wa gwĩkaga oversight ĩkũmenya mbeca ici ciarogotwo cigana kuma kũ irorete kũ na ciarĩkia kũingĩra ciaingĩra akaunti ĩrĩkũ na nĩ ndetwagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtuĩrio mũno tondũ otoguo akiuga mbeca ici cingĩra gĩkabu kĩmwe ciothe nĩguo na kũratuĩka nĩ kũrenda kũmenyeka nginya nĩ ya arori a mũtambo ũyũ na arĩa kũratuĩka magĩkorwo magĩkĩra thĩ kambuni ĩno yakorirwo kĩ hand over e-Citizen
platform to government no kuratuika kwina maundu mamwe makorirwo makiabandoni tondu isi aikorwo mutina control na niguo thina urokire nginya haha nyamu ino iretwo atia oneno ya Shina Shari tondu kuratuikirio nayo ri tutiramenya no mwene that is it na ti athirikari go kariga nginya data itu ri ugakoraga mirimu iria turarora ni iramenyeka ni andu matagwo nuko makimenya uhoro ucio ni marako makimenya status ya bururi ri ya ugima wao wa mwiri uri ehana ni data yagwo nuko very much protected ikana egiteirwo muno ni bururi kuratuka company iria ikona ma e-citizen ni tondu ma tithi turoga ni auditor ni mathabu ma audit mekitwo auditor raises concerns on handling of all data by private firms na tukerwo company cithengia gukorwo ati ni cianegeranire maundu maya kuri thirikari kana mutaratara mutambo kuri thirikari ino iretwaga Gold Rock na Webmaster ri no marathie na mbere na cooperate e-citizen na mambete gukarario no mathiete na mbere na cooperate icio ni ciuria cigukorwo ni ciagwo ni gukorwo ikarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge itu ni abunge aitu nä ndeto ĩtambũrũkĩtio mũno karatathi kana bainya wĩgiĩ ndeto ĩno yothe hĩndĩ ĩyo githiti professor Ndung'u wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo treasury no warĩ kũrĩa treasury tuthi wa harĩrĩ ati treasury breaks law with 220 million to 20 billion local borrowing kai marakomba atia tugire tutigakomba thirikari ino nĩ ugĩte ndoigwa nĩ break rĩu nginya watho makiugira maugĩte sisi hatutaendelea na mambo ya mkopo muruge to Kiptoo uyu ni principal secretary wa kuria gwa treasury Chris Kiptoo ni arakorirwo akihithuria kiumia kihituku ati thirikari ni koretwo igikomba makiria kana tiyo ikiragwo overshot its domestic borrowing ni koretwo igikomba makiria ma uria ibatie gukorwo igikomba kuringana na uria National Assembly yakorirwo iki approve ni tondu riu kuratuika for the current financial year ni makombete makiria ma 220 billion na matwĩrie tondu maugire matigakomba na makoretwo makinegena muno ati thirikari ĩrĩa yarĩ hau kabere nĩ yakoretwo ĩgĩkomba ndirarora ngona mikopo ĩrĩa menayo kana ngombo iria menacio kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngombo ciĩna interest ya igũrũ muno nginya gũkĩra ngombo iria ciarĩ na hau kabere ko overshoot na 220 billion ni mbeca nyingĩ ũru muno ni tondu ni kuga ni gukiria urakiria na bilioni 220 ciria yuko na ino local borrowing turoiga horo igi gukomba guku bururi within the country mbeca iria ithuĩ tubatie gukorwo tugithie gukomba na ndungigiticana na thirikari aca tuna tuinuke riu ri cia ndindi nyoro ndero ni ndambia hadi na mahinda ni mainike ni aratuika arari wa insider wa thirikari ya William Ruto insider to casualty of Gachagwa's fallout naguo ndo raikirio jane tondu ni aragire guikia Gachagua nja riu narakirwa atiriri onawe kinyanga nja haha ni hari aragwa ati ni umuikie kana ngoikie naguo na gite giake ani orari chairman wa budget kira gicoka kuoyo ni mundu wa kuria ugwetwo Sam Atandi nigiuga atiriri ni mevange riu naguo Ruto kiambagiria tu Nairobi umuthi ri ndero mathama ko ni mainekereria niona ni ngucoka kuria gwitu Naikuru ngihura hure ndona mai ni marahita matana thira biu ri ngirore Nairobi yanyu uria kohana thie kuria tugakihande makomboki sunflowers nicio riu turathagathaga na governor na thirikari ya county tutigirire ati matura mothe thiini wa Naikuru ni acokete kuratuika ni araheirwo gakenge tutie turamenya wega tondu na kire aragiuka muingi-ini ndiramuona na maitho no kuigwa turakigwa ni akinyete bururi-ini na twina hamu ya gugikorwo tugitungana nake mwambie karibu Kenya karibu Kenya ona turathiomana na njamba itagwo Peter Kariuki ikoragwo kuria arare ithondeka kayo gatigetagwo dailies heo kamwe kabisa gatho cia asante sana nini ndacokia gatho muno
ni kujeta guku Kameme TV tigi uhoro wa kawaida na Ngai mwene nyaga arokurathima urothecithia kahoma ndahota gukuthira rega cigana na twaikeria koguo ndukambe guthie haraihu niguo nigetha tukorwo tugitambukia ndeto ino nginya makiria niguo kwenda koguo abohorere ro horere haha nyuage ugatubia niguo gwika asante sana thank you gatho cia mwanya ndio twa tukiri thini wekere karire ria njoke muhongairwo na nigetha tuke thini wa kayo karurire tukire na engineer muthuriti Alex etagwo Sir Alex Mwathi tukorwo tugikimurika maria makoretwo magithie na mbere cigie agreement ino ya thayo cigie maundu maria makoretwo magithie na mbere cigie mbeca ici tukoretwo tukinengerana maria mothe makoretwo magithie na mbere na kwigaria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tukorwo tukimamurika kundu gathie kuraihu ni tondu no ifu ciaria ritho no niyo erere mwaro ambia kune mbeca kwitukira *317# katikati ya ciringi 70 ngiri imwe ni box ithathatũ hau cagũra ĩrĩa ũkwenda na no ihotanire mbeca na no ukore na ngiri 500 the twambe twikirie tuke ndugathie kuraihu Orerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bũrũri wa Kenya ukinyita itemi rinene harĩ ũtonga waguo na korwo urimi wa kinyanĩria